Jamaa akamuka kama risasi. Mutu yake pale chini halibaki yake. Oi, Joya. Jokeria mundu wa Ngai. Aliinuliwa na nani? Kumbe naye jamaa anapewa mkono wa mwamuzi, yeye alienda kuhagi mchungaji. Nani atamuinua? Jamaa Video ĩrĩa akamuka ĩtigĩte kama risasi. ĩgĩtwo nĩ kũrigwo kũragĩthiaga atĩa no mũndũ wa thĩ no kĩriganĩrwo tondũ Martin Mutu yake Wangari pale chini halibaki yake. Oi, Joya. harĩa Jokeria mundu wa Ngai. harĩa arakĩriganĩirwo kuoya mwendwa Aliinuliwa na wake nani? Betty Maina harĩa ũguo rĩu andũ nĩ magĩcangĩire ndereti ĩno mũno mũno Kumbe naye jamaa anapewa mkono wa mwamuzi, yeye alienda kuhagi mchungaji. after ndigano rĩu team Nani Nineve atamuinua? ũrĩa ĩragĩtwo makiuga nĩ akenu mũno Twana Jamaa Tawanda akauga akamuka atĩrĩrĩ, kama risasi. Mwenye alifanya hii video hivi kabisa alifanya haki, manake mambo mengi ni kama Mutu yake pale chini halibaki yake. yanafanyika Oi, Joya. gizani, yanakuja Jokeria mundu wa kutuletea, Ngai. Mwangaza. Hena Aliinuliwa na mwari wa nani? Kamũnĩ akauga atĩrĩrĩ, najua Ruth alilala na viatu hii siku. Hena Nduyono Kumbe akauga naye atĩrĩrĩ, jamaa anapewa mkono wa kawaida mwamuzi, yeye alienda ya kuhagi masecondary mchungaji. wanakuanga na manuks Nani hata mbele ya atamuinua? wageni. Hena Lispago yakauga atĩrĩrĩ, the Jamaa wife, the wife akamuka was like kama risasi. wangu umbo mimi kuna Yusuf akauga atĩrĩrĩ, the real meaning nduka Mutu yake pale menyanĩrĩre chini halibaki yake. mĩhianano Oi, Joya. Jokeria mundu wa mĩcũkie Ngai. kĩnĩgia akiuga video ĩragĩtwarana wega Aliinuliwa mũno na kwĩna nani? Lea Mwangi akauga atĩrĩrĩ, Martin is like unaona wanasema Kumbe kaka naye Nineve jamaa anapewa nawe mkono haha wa no mwamuzi, yeye alienda kuhagi mchungaji. kũndehera guoko Nani wĩyũkĩrie atamuinua? makĩrĩra makĩrĩra ese andũ Jamaa rĩrĩa makĩrĩ akamuka maũndũ mũno kama kwĩna risasi. Claudia Petro mwaki hena mtu akauga atĩrĩrĩ alijishikilia na kakoti akajiinua tu mwenyewe Mutu yake hena pale Messi chini akauga halibaki yake. atĩrĩrĩ Oi, you Joya. never hear from Jokeria mundu Jesus wa Ngai. nani hena Mr. akauga atĩrĩrĩ Aliinuliwa na the man nani? hukuwa baridi the man hukuwa baridi kama panga imelala nje Kumbe naye jamaa anapewa mimi mkono wa mwamuzi, yeye alienda ningekuwa kuhagi mchungaji. kama Shikonogero akauga atĩrĩrĩ Nani ese ilikuwa atamuinua? secondary unavuta tu kindukuru ndivyo Jamaa tuwe tu akamuka nomo kama kama watu risasi. wengine saa zingine ni kugumu sana nĩ mawoni ngũrani after video ĩno ĩtoe mawoni maku nĩ marĩkũ kumana Mutu yake video ĩno pale chini nĩtahũrĩre halibaki yake. Oi, Joya. subscribe na Jokeria mundu wa Ngai.